Iteo cia tharuti ya muthia kurathukirio meshiga 19 ni mbirarũ cia bũrũri kinyithiria muthia mũtũrĩre wa president wa kerĩ wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi. Ũndũ ũmwe na ũtongoria wake ikĩro-inĩ itiganĩte na makĩria cia kĩũteti rungu rwa kĩama gĩa KANU. His final rights. No kũrĩ famĩlĩ yake monekire kũiga mĩbango mĩrũmu ya gwĩthemana na ithenya o rĩothe rĩngĩyumĩria rĩa ũtongoria famĩlĩ-inĩ ona kana kĩũteti, kuria mathukĩire mũmbunge wa Rongai Raymond Moi na ũrĩa nĩwe mwana mũkũrũ famĩlĩ-inĩ ĩyo kĩbarũa gĩa kwanĩrĩra matua mao harĩ gũthukĩra seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi kuoya matamu ma ithe ũtongoria-inĩ wa kĩũteti. In terms of seniority and so forth, mimi ndio kweli the leader of this family now. Lakini kwa kisiasa wacha mimi naamsha Gideon. Gideon kuja. Kwa kisiasa itakuwa huyu, sivyo? Gideon yanengerwo thibu muhiano wa ĩrĩa ithe Moi ahũthĩraga magongona-inĩ mothe rĩrĩa arĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ. Gũkũ famĩlĩ yake mũririe arũmĩrĩre makinya ma ithe harĩ ũtongoria wa kĩũteti bũrũri handũ wa arũma ũndũ ũrĩa amũkĩrire na moko merĩ. Kwa vile mzee alichunga Kenya hii, kwa vile mzee alichunga sisi wote, pia sisi tunamwambia huyu, tunamwambia yeye kandu ya mke. Hata kushika hii rungu anyway, nitashika and I'll do my best na nitajaribu nikiweka Mwenyezi Mungu mbele. Ikinya rĩrĩ rĩu rĩtigĩte Gideon na kĩbarũa kĩnene gĩa kwamba kũriũkia kĩama kĩrĩa atongoragia gĩa KANU thutha wa gĩkuũ kĩa ithe kũruta mweke mwega wa kĩama gĩkĩ gũcokereria riri wa tene kũrĩa marangi ma kĩama gĩkĩ makoretwo makĩhũthĩka na njĩra nene. Gũkũ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Nick Sarata athing'ĩrĩirie atongoria othe kuonania rũri rwa kĩama gĩa KANU. Mzee ako mbele hapa na nyuma yake mnatingiza ama mutingizi. Tingiza tena, tingiza. Baka huku uko na bendera, uko na nini, kila mahali tingiza. Chief Justice peke yako ndakusamea tu, lakini kila mtu tingiza. Kĩbarũa kĩnene kĩa mbere harĩ seneta Gideon Moi nĩ kũmatha ngumo ya kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩnene tũrorete, na kuona wega umaga na mũciĩ nĩ atanyĩtwo kũng'ethanĩra na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, no rĩa harĩ ndũmĩrĩri yake aririe handũ-inĩ ha mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley igongona-inĩ rĩrĩ gũkũ ũng'ethanĩri wa kĩũteti gatagatĩ ka erĩ aya rĩu ũtanyĩtwo kwambatĩra. Those of us leaders from this great Rift Valley, we give you our commitment that this Rift Valley shall continue to be not just the bonde la ufa, lakini Rift Valley hii itazidi kuwa bonde la amani. Maumĩrĩra ma igongona rĩa ũmũthĩ magĩtanywo kũruta mwerekera mwerũ wa kĩũteti gatagatĩ ka atongoria yerĩ, na kana nĩ megũkorwo na ũritũ wothe harĩ ũteti wa matukũ tũrorete nĩ ũndũ wa maitho na gweterera. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.